Maabitha a rũhonge rũu makoretwo magĩcerera arĩmi na endia a mbegũ na kũmathomithia kĩrĩa mabatiĩ kũrora mbagiti-inĩ cia mbegũ nĩguo makahota kũmenya mbegũ iria njega cia kũhanda. Ikinya rĩa mbere arĩ kũrora mũhũri wa rũhonge rwa KEPHIS na gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ nĩguo maheo macokio ma kana mbegũ iria cirĩ thĩinĩ nĩ nginyanĩru. Ũgwati ũrĩa mũnene mũno umanaga na kũgũra mbegũ itarĩ certified, first of all nĩ mĩrimũ gũ spread. Ũkagũra mbegũ ũkagũra mbegũ ciĩna mũrimũ ũkaruta kuma kwĩ agrovet ũgatwara mũgũnda ũyũ na mũgũnda ũngĩ. The second thing, wagũra mbegũ itarĩ certified, for example ngũheana mbembe ũgakora ingĩ itiganaine kana yield ciacio ci njega na no ikorwo ciĩna effect ya gũkorwo na impact ya kĩrĩa ũhũthĩrĩte gĩtigũkorwo gĩgũteithia. Arĩmi morĩtio gũtigĩrĩra atĩ nduka iria ciramenderia mbegũ cirĩ na marũa ma rũhonge rũu na makaheo rĩthiti nĩguo mangĩkorwo na mateta thutha ũcio makahota kũrũmĩrĩra ndeto ĩyo. Make sure thĩinĩ wa agrovet mena license na waheo rĩthiti ya nduka ĩyo na ndũkaheo rĩthiti ya cash sale tondũ hĩndĩ ya mbegũ ĩyo ĩngĩkorwo na thĩna no makũrũge. So ũtanauma nduka-inĩ ĩyo waheo rĩthiti ya nduka ũgatharia label ĩno, sticker label, and then ũgatũma that message to the 1393 nĩ gũcokeria feedback ĩkwĩre that mbegũ ĩyo nĩ njega. Tunataka kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbegu ambayo tunaita certified ili waweze kupata mavuno mazuri na pia kuepuka mashida ya maugonjwa kwenye mimea yao ambayo wanapanda. So wakati huu tunaweza kuingia kwa kila duka huku Nyandarua County kuhakikisha ya kwamba kila duka ambayo inauza mbegu ikuwe na certificate ambayo tunaita seed sellers license. Endia mbegũ mwena wa Njabi-inĩ Kĩnangobu nĩ matũgĩrĩtie mĩhang'o ĩyo makiuga arĩa mendagia mbegũ cia ngungo nĩ matũmaga kũgĩa na ũcindani mũnene thoko-inĩ na ũguo arĩa marendia mbegũ nginyanĩru kĩwatho magekora hatĩka-inĩ nene kĩwonjoria. Challenge ambayo tuko nayo kubwa sana ni ya kwamba kuna wale ambao wanapata mbegu ambazo hazistahili na tuna compete na hao kutoka kwa, yani, kwa, kupitia zile mbegu ambazo sisi tumezipata na njia ambayo inastahili. Unapata ya kwamba mbegu saa zingine bei zetu ziko juu kidogo kulingana na bei zenye zinauzwa kule nje. Arĩmi maugĩte mathomo mau nĩ ma bata kuona nĩ kaingĩ manekora makĩenderio mbegũ cia ngungo matarĩ na ũmenyo na thutha ũcio magathiĩ hathara nene kumana na magetha makunderu. Ndona nĩ riski tondũ no ũgũre kĩndũ kĩa raithi, mbegũ ya raithi ithiĩ yage gwĩka wega thĩinĩ wa mũgũnda waku na koguo ndũngĩhota gũthiĩ kũhota gũcokerio mbegũ ĩyo yaku. Na ndathoma atĩ no nginya wagũra ũgakĩheo rĩthiti na wathiĩ waita mbegũ ĩyo yaku ndũgate karatathi kau nĩgetha in case mbegũ ĩngĩaga gwĩka wega nĩ ũgũcokia harĩa ũgũrĩte. Mahĩtia ma kwendia mbegũ citakinyanĩirie ikĩro makoragwo na ihera inene kĩwatho ta gũkanjĩrwo marũa ma wendia wa mbegũ, kĩoho njera ona kana baĩni. Mũhuko ũyũ wa gũpack mbegũ kana the seed container, make sure it is not tampered, ndũtarũrĩtwo, ndũrĩ na irima na mbegũ icio itigakorwo igaĩtwo maita merĩ. Hena andũ magayaga mbegũ. Tutakuja kwa duka yako tuone kama uko na certified seed peke yake ambayo utauzia wakulima, na kama sio certified kuna vile utachukuliwa hatia fulani. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.